agitĩria marĩa matũrigicĩirie mahinyĩrĩirie bata wa honge ciothe cia andũ kĩũmbe na thirikari kũnyitanĩra itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũrĩa ũgũmĩire bũrũri na thĩ wa gũcenjia kwa rĩera ũrĩa ũtũmĩte ng'aragu kũhatĩrĩria Akenya aingĩ. To mĩtitũ ĩrĩa ĩgazetĩtwo nĩ thirikari ona kũrĩa andũ marahanda mĩtĩ gũkũ kũngĩ tũrathiĩ kũnyitanĩra na tũrahanda mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa twĩtaga the indigenous trees. Tũrahanda mĩtĩ ta mĩtamaiyũ, tukahanda mĩtĩ ta mĩtarakwa, tukahanda mĩtĩ ta pondo iria ciagĩrĩirwo gwĩka wega gũkũ na nĩguo ihote gũcenjia rĩera rĩa gũkũ na ihote kũrehe mbura nyingĩ ya area ĩno. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũgarũrĩra rĩera, no thĩna ũyũ ũkaritũhio nĩ wagi wa maĩ na mbura. Tĩno nĩyo ĩratũteithia maũndũ ma kũrehe mbura, no ũrona tarĩ ũguo kwĩna thĩna wa maĩ na nĩtũngĩra andũ handũ hothe mũndũ arĩ nĩtuoe ũndũ ũcio o mũndũ awoe tarĩ wake wa kũhanda mĩtĩ na kũmenyerera ona mĩtĩ ĩrĩa ĩkuo. Mũtĩ ũcio rĩrĩa wahandwo mũmenye nĩ ũkoragwo ũgĩcenjia area ĩyo, ũgakorwo ũgĩcenjia atĩ temperature cia area ĩyo nĩ igũcenjia, tondũ mũtĩ nĩguo ũkoragwo hĩndĩ ciothe mũthenya ũkĩfix kĩndũ twĩtaga carbon kuma rĩera-inĩ na ĩkahota gũtũrehera rĩera rĩega, ĩkahota kũgucĩrĩria mbura area ĩyo, na mbura ĩyo nĩyo ĩrĩa tũrenda mũno tondũ nĩyo ĩrahota gũtũrũgamĩrĩra tukahota gũkorwo na Sasumwa Dam na ĩkahota gũhe maĩ. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Sasumwa Njabi-inĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũkũngũĩra mĩaka 102 kuma rĩrĩa njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi aciarirwo, kũrĩa matabanĩtie ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩ kĩririkano gĩake. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Dedan Kimathi Evelyn Wanjogu augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩkĩhotorete kũhanda mĩtĩ mirioni 30 kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Tugei mĩtĩ nĩ mĩhande na andũ nĩ merutĩire kũhanda mĩtĩ. Members aitũ me gũkũ a Dedan Kimathi Foundation na matigari onao nĩ mahandĩte mĩtĩ, nĩ makoretwo magĩsupport ũndũ ũyũ, mũrona nĩo makoretwo magĩsupport maũndũ maya mothe mũrona magĩkĩka. Tondũ president aroria o mũndũ ahande mĩtĩ, o mũndũ ahande mĩtĩ igana rĩmwe. Njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũnyita household citũ nĩ kũnyita ciana cia cukuru, tondũ mĩciĩ mĩingĩ o harĩ itũũra nĩ gũkora o mũciĩ ndũkwaga mwana ũrathiĩ cukuru. Ikundi iria irĩ na natharĩ cia mĩũngũrwa ya mĩtĩ rĩu marenda thirikari mateithĩrĩrie na kĩgĩna gĩa gũtabarĩra mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrongoreirio gũtambio mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, mĩtitũ-inĩ hamwe na mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Ũguo nĩ tũgũteithĩrĩria mũno Kenya Forest Service in terms of funding, makorwo mena funding njiganu nĩgetha mahote gũ-provide ona mbegũ iria igũgĩthiĩ kũheanwo nginya macukuru. Wa kerĩ, tũmahe personnel enough, makorwo na thigari cia kũgitĩra mĩtĩ. Tunajua kuna zile funds za climate change, sio sisi tu, wale watu wako na nasari zao za kibinafsi wasaidiwe, kama ni hizi tanks za kuweka maji ndio tuweze kunyunyiza, kwa sababu hii miti hatupandi kwa mashamba yetu ama kwa private plantation, tunapanda zote kwa public institution. Nginyagia rĩu kaunti ya Nyandarua nĩ hotete gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 27.6 harĩ igana kĩa mĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa 26.2 harĩ igana kĩa mũtitũ. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ, anyiti itemi na aramati a marĩa matũrigicĩirie marateta makiuga atĩ kwĩhĩrĩria kwa riũa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ rĩraritũhia mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sasumwa Njabi-inĩ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.